Gavana Kimani Wamatangi athanĩte wĩra wa gũthondeka kĩharo gĩa Thika ũrĩke na ihenya, akiuga gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩhũthĩka gũkũria taranda cia andũ ethĩ. Harĩ ciumia ithatũ tũgũkorwo tũrorete ona inyuĩ enyewe nĩ ngwenda mũkagera thĩinĩ wa stadium ĩyo, nĩ tũgũkorwo twambĩrĩirie process ya ku-upgrade na gũthondeka stadium ya Thika, tondũ ĩyo nĩ stadium yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria ciana, anake anini, mbeũ njĩthĩ, andũ arĩa marenda gũthiĩ gwĩka sport, ona ningĩ ĩkorwo atĩ nĩ income ya county. Wamatangi ongerere na kuuga atĩ kĩharo gĩkĩ kĩarĩka nĩ gĩkũhota kũgucĩrĩria athaki na timu kuma matũũra kana kaunti iria iriganĩtie na Kiambu, kuona kĩharo gĩa Kirigiti nĩkĩo kĩhũthĩkaga kaingĩ. Population ya Kiambu ĩroiga twagĩrĩire gũkorwo twĩna stadium minimum 4 cia standard ya Kirigiti. Turenda kũmũrĩka Thika nĩgetha ĩkorwo nĩyo gũkorwo stadium ĩrĩa next na ĩthondeke na ĩnjega. Timu ya Thika United FC nĩ ĩtanyĩte gũcokereria kuma rĩrĩa yatigire gũthaka mĩaka 2 mĩhetũku, gũgĩtuĩka nĩ kĩharo gĩa gũtabania meharĩrĩria magaga. Coach Samuel Ng'ang'a augĩte wona kĩharo gĩkĩ kĩarĩka gwakwo werũ, mĩthako ngũrani nĩ kwĩyumĩria, ũndũ ũrĩa ũgũcokeria taũni ya Thika riri wa mbĩtĩka iharo-inĩ. Tondũ kĩhakuhĩ na Nairobi nĩ gĩbatiĩ kũrorwo na gĩkorwo gĩkĩagĩrĩru, gĩigwo standard cia capital city, tondũ haha nĩ ndagĩka 30 ndagĩka 40 andũ magakinya, ona timu cia kuma na nja ingĩgĩũka rĩ, mũndũ angĩkiuga gũka gwĩkĩra mazoezi Thika. Mũriũki Gĩtere ũrĩa onake nĩ coach augĩte timu nyingĩ kuma matũũra marĩa marigicĩirie taũni ya Thika nĩ ithĩnĩkaga kĩmbeca, kwaga mĩbira, nguo cia gũthaka hamwe na mathomo megiĩ mĩthako ĩno. Tondũ twĩna timu nyingĩ cia imwana gũkũra nĩ marastruggle mũno, ũkonaga timu ingĩ nginya kĩndũ ta Fair Spirit ĩrenda gũthiĩ gũthaka handũ ũgakoraga nĩ cieheririo rĩngĩ ikaheana walkover na nĩ ũkwaga rĩngĩ transport na fare. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Alex Mũrĩithi.